Ndĩrakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũcio nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩre na hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo ũrĩa Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ ma mũtũrĩre. Na reke ngũmenyithie rĩrĩa menya mwaka nĩ gũthira ũrathira, September nĩyo nĩ yathira, no reke ngũririkanie Ngai no agũkuĩte. Tha ciake irĩ o hamwe nawe, wega wake na ũtugi wake no ithiĩte na mbere gũkũnyitĩrĩra, na guoko gwake kũrĩ hinya no gũthiĩte na mbere gũgũtongoria. Nĩ Ngai ũtongoragia. Musa aigire atĩrĩrĩ, atĩ wĩ Ngai ũtũkuaga ũrĩa ithe wa mwana akuaga ciana ciake. Nĩ tokorwo no ũkinye handũ ũrigwo rĩu mwathani anguĩte na ndimuonete, reke ngũririkanie atĩ ona gũkinya hau tũkinyĩte, tũingĩra wiki ya mũthia ya mweri wa September, Ngai nĩ atũkuĩte. Wega wake na ũtugi wake nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, naguo ũhotani wake nĩ ũthiĩte na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ hatĩka-inĩ. Kiumia kĩu kĩrathire tũroraga ũrĩa Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atware ciana ciake werũ-inĩ, ĩĩ akamatwara kũndũ kwĩna moritũ, kũndũ kwĩna mathĩna, kũndũ kwĩna maithori. Na no ũkinye handũ ũrigwo nĩkĩ mwathani wendete werũ ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo tũraroraga. Na reke ngũririkanie atĩ kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu ti gũkorwo wĩ werũ-inĩ kana gũkorwo wĩ kũndũ gũtarĩ na werũ, kĩrĩa kĩrehaga ũtiganu nũ wĩ hamwe nawe thĩinĩ wa werũ ũrĩa ũrĩ. Reke ngũririkanie atĩ Ngai nĩ ehĩtĩte akaiga atĩ ndagagũtiga na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Na ũrĩa ũtũmaga, kĩrĩa gĩtũmaga mũtũrĩre witũ ũgacĩre na ũkorwo wĩ mwega nĩ ũrĩa tũkoragwo tũrĩ hamwe nake werũ-inĩ wa mũtũrĩre kũrĩa guothe tũhĩtũkagĩra. Wiki ĩno ndĩrenda tũrute tũrore ũrutani ũkuhanĩirie na ũcio, na ndĩrenda wiki ĩno tuone atĩrĩrĩ, atĩ mwĩto wa mũkristo kana mwĩto waku nani kũrũmĩrĩra Jesu Kristo nĩ mwĩto wa mũtharaba. Jesu nĩ aheanire kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ disclaimer, kana nĩ akwĩrire wĩoka no woka ũmenye ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Ĩ atanagwĩta kana atanakwĩra ũka ũnũmĩrĩre nĩ akwĩrire ũrathiĩ kũ. Marĩko maraiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 kuma mũraini wa 38, nĩ Jesu ũraria ciugo icio arauga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wothe ũtarakua mũtharaba wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. Ũrĩa wothe ũgeragia gũtũũria muoyo wake nĩ kũrwo nĩ kũrwo akorwo nĩguo, no ũrĩa wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũtũũria. Jesu nĩ araheana disclaimer ĩyo, nĩ arakwĩra nĩ ndagwĩta ũka ũnũmĩrĩre, ũka ũnũmĩrĩre, iko ũka ũtuĩke wakwa ĩ, ũka tũtwaranaga nawe. No nĩ arakũhe disclaimer ĩyo, kana nĩ arakwĩra agakwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũnũmĩrĩre. No nĩ wega ũmenye ũũ, ũrĩa wothe ũtarakua mũtharaba wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. Ndararia hĩndĩ andũ makuaga mũtharaba, reke njuge ũguo. Aragia hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩonekana wĩ mũthara, wĩna mũthara, wĩ mũtharaba, we nĩ kuonania we wĩ mũite, we wĩ mũrume, we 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 wĩ mũndũ andũ matekĩrĩire, wĩ mũndũ ũtahetwo gĩtĩo nĩ andũ. Tondũ andũ arĩa mambagwo hĩndĩ ĩyo ya mwathani witũ Jesu Kristo nĩ andũ arĩa hihi monekanaga marĩ oragani, andũ arĩa monekanaga marĩ itoi, ĩ andũ arĩa monekanaga tarĩ tarĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ĩ nĩ andũ ũiguaga nĩ mahũrwo na mahiga, nĩ macinwo na taĩri, acio nĩo wonaga magĩkuo na kĩrĩa acio nĩo mambagwo mũtharaba-inĩ. Ĩ ũrĩa ũngĩigua atĩ anga mũndũ nĩ acinwo nĩ taĩri mũthenya wa ũmũthĩ, anga nĩ ekwo atĩa, andũ acio nĩo mambagwo hĩndĩ ĩyo. Na Jesu nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya no mwage kũmenya, no kahinda gatarĩ kũraihu nĩ mũkuona ndakua mũtharaba, nĩ mũkuona ndakua mũtharaba, thiĩ ngambwo ta gĩtoi, thiĩ ngambwo ta mũragani, thiĩ ngambwo ta mũici, ĩ nĩ mũkuona ndakua mũtharaba, nĩ mũkuona ta ndiganĩirio, na nĩ ngakinya handũ ndĩre mũtharaba-inĩ njuge Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Macio nĩ makahanĩka. Ĩ reke ngwĩre nĩ gũkinya handũ kinya inyuothe mũre mũndige ngahana ta ndĩ ika, nĩ gũgakinya handũ nyone ka Ngai ta ndiganĩirie, nĩ gũgakinya hĩndĩ ya nduma ũtheri wone ta wahotwo. Akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa wothe atagagĩkua mũtharaba ũguo anũmĩrĩre, amũkĩre kũmenwo, amũkĩre gũtiganĩrio, amũkĩre gĩconoko, amũkĩre ruo na maithori ma mũtharaba, ũrĩa wothe ũtageka ũguo rĩ, ndagĩrĩire nĩ gũtuĩka mũtharaba wakwa. Ũguo nĩguo Jesu nĩ gũtuĩka mũrutwo wakwa. Atĩ ũrĩa wothe ũkenda gũtũũria muoyo wake nĩ akĩenda gĩtĩo gĩake na maũndũ mega nĩ kũrwo akorwo nĩguo, no ũrĩa ũkona torwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũtũũria. Tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ, reke ngũririkanie Jesu nĩ aratwĩra wega mũno kũnũmĩrĩra, mwĩto wa kũnũmĩrĩra nĩ mwĩto wa mũtharaba. Ĩĩ, ndiagwĩtire tu wega no kũrĩa karanga na gũkorwo wĩ mwega mũno ũkĩonaga maũndũ ta menyue. Ndagwĩtire ũmenye atĩ ona mathũka ndĩ hamwe nawe. Ũrĩa Ngai ataigana kũndiganĩria ndĩ mũtharaba-inĩ, ũguo noguo atagagũtiganĩria ndĩ hamwe nawe. My brother na my sister, wona maũndũ ta mathũka, wona ruo, wona gũtiganĩrio, wona kũmenwo, wona moritũ ma mũtũrĩre, ndũrĩ wika. Ngai kĩhoti akoragwo hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe hamwe. Twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania oro rĩngĩ atĩ wĩto wa gũkũrũmĩrĩra nĩ wĩto wa mũtharaba. Nĩkĩo ingĩhoya na hoere my brother na my sister, ũngĩtũhe ũgĩ wa kũmenya atĩ rĩrĩa moritũ ma mũtũrĩre matũkora ti kuonania nĩ ũtũtiganĩire, ũratwĩra tuoye mũtharaba witũ wa kwambĩrwo tũkũrũmĩrĩre. Gĩtũhe discipline ya gũthiĩ na mbere gũkwenda maũndũ me mega kana matarĩ mega. Rĩngĩ nĩ gũtũmĩrĩria na gũtwĩka wega, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe nani. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno our Facebook followers. Thengiũ mũno ũndũ wa message cianyu, comment cianyu, gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Our YouTube subscribers, mwĩ kĩrathimo. Ngai thiĩ na mbere kũmwĩka wega, kũmũhumba hinya wake na riri wake, ona rĩrĩa mwahĩtũkĩra mahinda maritũ ma mũtharaba ma mũtũrĩre. Nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo, mũgĩe na mũthenya mũtugĩtwo nĩ Ngai, na asanti sana nĩ kũnyitana naniĩ. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno.